Mwena wa Nairobi gikundi kia atumia 100 ni manyitanite na guka hamwe niguo gukungwira muthi uyu mari hamwe makiaririria bata wa atumia kuiyukia mieke ya utongoria na kwirugamirira ta atumia kiumbe. I decided to support women as well, and so what a great day to have them at the International Women's Day, over 100 women coming out and so supporting each other that way. So really that's the purpose, to empower women. The theme for today was empower, inspire, collaborate and support each other. Atumia kaunti-ini ya Nyandarua matunganite thukuru-ini wa muthingi wa Wanjohi Kibibiri niguo gukungwira atumia igongona riria ritongoretio ni mumbunge Faith Gitau uria utetete ni kwihiriria kwa ngero iria ikoretwo igitungia atumia akiuga ni cia magigi na ibatie gukumithio. Athuri makoraga atumia, atumia makoraga athuri. Tafadhali ungikinya kiwango kiu wi muci ucio na ni uraigua fiu ni araguthirete ni arakwira no ngukuraga kiuraruga uria murauga tiga gweterera gukua jameni. Kaunti ya Nyeri no matitigitwo na thutha matongoretio ni munini wa Governor David Waroe augete kaunti ya Nyeri ni ikinyukitie makinya hari gutugiria ihoto cia atumia na njira ya gutigirira ni maheo mieke ya utongoria. Ngwata ithuĩ kaunti ya Nyeri ungirora ta uma minister aitu makorwo mari 10 1/3 of them ni atumia. Ungirora hindi ciothe kiandikana employment ya Nyeri ni tugaga akone andu 10 andu 3 makorwo mari atumia na akwa ari mundu wina disability. Koguo kaunti ya Nyeri no njuge ati nitugeretie uria twahota kurumirira watho ucio. No hoe tu tugakorwo tukirora ciana na mwena wa sanitary pads cukuru tondu mwana wa kairitu ni arakorwo agumeirwo ni maundu macio ni kindu gitagwo period poverty. Koguo thirikari consider kurora ciana citu cia cukuru mwana wa kairitu tondu ni arakorwo nginya agitira cukuru ni undu wa kwaga sanitary pads. Koguo thirikari consider kigina gia capitation magakorwo consider maundu macio nigetha tukorwo tukirehe kindu gigwitwo accelerating action toria thimu ya mwaka wira uyu. Namo mambura ma gĩbũrũri ma gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ matabanirio thukuru-inĩ wa Tomboya mwena wa Homa Bay. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanyeki.